Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Njĩtagwo Wambui wa Muturi na wĩra wakwa mũnene ũkoragwo arĩ kũhungura mathibitarĩ, gũcarania na ataaramu ona gũgwethera kĩrĩra na research ya ũgima mwega wa mwĩrĩ, ngagũkundia kĩrĩra gĩkĩ ngakũrehera ngakũhũthĩria kuma gĩthũngũ nginya rugo ũrahota kũnyita nĩgetha we ũgakorwo atĩ wĩ mũndũ wĩna ũmenyo ona ũkohĩga gũkĩra ira. Na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ngwĩraga nĩ kĩrathimo. Atumia nĩ twendaga kũrorwo ona nĩ gũkoretwo na inegene rĩnene mũno tũkĩrwo nĩ tũrarorwo mũno, no ti kwenda nĩ tondũ mbegũ ĩno yuma kũrĩ mũthuri nĩ ithuĩ tũrĩmĩkua na nĩ ithuĩ tũrĩmĩrora. Nĩkĩo nginya handũ harĩa mwana ũyũ akagerera rĩ, haha ũguo twĩtaga kĩga gĩkĩ cervix rĩ, kĩbata kũrorwo. No kĩga gĩkĩ nĩ kĩgĩaga cancer, na nĩkĩo iguaga atumia tũkĩrwo mwaka ndũgathire ũtekĩtwo kĩndũ gĩtagwo pap smear, ona nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo human papilloma virus ĩrĩa ĩkuagwo nĩ athuri, ona gũtũrehera matũherahagĩra na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ. Nĩkĩo tũbataranagia kũheo vaccination ya HPV. Tareke Dr. Maina Ngoigo ũrĩa nĩ mũtaaramu na nĩ gynecologist atũtare makĩria ũhoro wĩgiĩ cervical cancer screening na vaccination yayo. Karibu mũno gũkũ ona mũthikĩrĩria thĩinĩ wa kliniki itũ ya Equity Afya. Njĩtagwo Dagĩtarĩ Maina wa Ngoigo, na ũmũthĩ tũkwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũimbo kana mũrimũ wa cancer wa njĩra ya ũciari, na nĩyo wĩtagwo cancer ya cervix. Ũndũ nĩ ũndũ wongererekete mũno na nĩ ũndũ ũratũma kaingĩ na kaingĩ tũkonaga tũgĩte atumia aingĩ mũno, na nĩ kaũndũ kagũmĩire mũno mũhuro ũyũ wa Afrika ona mũno makĩria Kenya. Ũngĩthiĩ thibitarĩ nene mũno ĩrĩa ya Kenya ta kũrĩa Kenyatta nĩ ũkoraga kwĩna andũ ona mathibitarĩ mangĩ nĩ ũkoraga andũ aingĩ makomete kũu nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ, na thĩna ũrĩa mũnene ũkoragwo nĩ atĩ mũrimũ ũyũ nĩ atumia aingĩ mamenyaga menaguo rĩrĩa ũthiangĩte mũno, na ithuĩ tũrĩ ta arigitani tũtaraga atumia atĩa. Mũtumia wothe ũkinyanĩirie ikĩro cia kũgĩa mwana, kuonana kĩmwĩrĩ, nĩ agĩrĩirwo akamenyaga atĩ angĩkona thakame ĩtarĩ ya mweri, akiuraga thakame na njĩra ya ũciari na ti thakame ya mweri, nĩ agĩrĩirwo gũgakororwo mũrango ũcio wa nyũngũ na nĩyo wĩtagwo cervix rĩ, nĩ mũrwaru kana ti mũrwaru. Na nĩgetha ona ndũgakinyanĩre hĩndĩ ĩyo ya kuura thakame rĩ, atumia magĩrĩirwo gwĩka atĩa? Mũtumia nĩ agĩrĩirwo gwĩkagwo kĩndũ gĩtagwo pap smear. Pap smear nĩ kuuga nĩ gĩthimi gĩa kũrora kana nyũngũ ĩyo mũrango ũcio wa nyũngũ no ũkorwo wĩna ndwari ĩyo, tondũ tũtikwenda ũkinye ona hĩndĩ ĩyo ya kuura thakame. Tũkwenda mũrimũ ũcio tũngĩũmenya rĩ, ũthondekwo oro tene na no ũtangĩkĩrwo oro tene ona ũtanakinya hau. Nĩkĩ kĩrehaga mũrimũ ũcio? Mũrimũ ũcio nĩ ngwenda athuri na atumia mathikĩrĩrie. Mũrimũ ũcio ũrehagwo nĩ viruses kana germs cia virus, na ici cirehagwo na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ. Makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa mũrimũ ũyũ wa cancer ya cervix ũrehagwo nĩ germs kana viruses ciĩtagwo HPV papilloma virus, na ici cirehagwo na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ. Koguo nĩ kuuga atĩ mũtumia mũndũ angĩkorwo nĩ aronana kĩmwĩrĩ na andũ aingĩ ngũrani kana andũ tofauti na atagũtũmĩra protection kana mĩbira ĩrĩa ya kũgirĩrĩria infection, ena ũgwati mũnene mũno wa kũgĩa na mũrimũ ũyũ. Na mũtumia angĩmenya atĩa hena ũgwati wa kũgĩa na mũrimũ ũyũ? Ũngĩambia kuona mweri waku, thakame yaku ya mweri nĩ ĩraritũha mũno makĩria, kana ĩrathiĩ thikũ nyingĩ gũkĩra ũrĩa ũmenyerete, kana gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ na mweri ũrĩa ũngĩ nĩ ũrona ũkiura thakame kana gũtata, kana ũkĩonana na mũthuri waku nĩ ũraigua ruo, kana warĩkia kũrana na mũthuri waku ũkonaga rĩu nĩ ũrauma thakame kana matata, nĩ wagĩrĩirwo gũka nĩgetha tũrore, tũgwĩke kĩndũ gĩtagwo tũkũ examine kana tũrore njĩra-inĩ ĩyo yaku ya ũciari, tũkũrore na kamacini kana kaũtheri getagwo rĩmwe colposcopy, kana kamacini ga kũmũrĩka mũrango ũcio wa njĩra ya ũciari. Na ningĩ nĩ he kĩndũ gĩtagwo iodine tũhakaga mũrango ũcio wa njĩra ya ũciari nĩgetha tuone ũcenjeku ũrĩa tũkuona. Tũngĩcoka kũrora mũrango ũcio kana cervix ĩyo tuone ĩna ũimbo, nĩ tuoyaga kanyama tũgagatwara thĩinĩ wa laboratory, kanyama kau gagathũrimwo nĩ ataaramu a kũrora nĩgetha magatwĩra atĩrĩrĩ, nyũngũ yaku nĩ ndwaru kana ti ndwaru. Ũngĩmenyeka wĩna mũrimũ ũcio ũngĩthondekeka atĩa? Mũrimũ ũcio ũngĩmenyeka wĩnaguo, nĩ tũhotaga kũgayania kuuga atĩrĩ mũrimũ nĩ mũthiu mũno kana ti mũthiu mũno. Ũngĩkorwo ti mũthiu mũno rĩ, no wĩkwo operation na tũgerie gũkũrũmĩrĩra kuma hau, tondũ mũrimũ ti mũthiu mũno. Ningĩ no ũcinwo na kĩndũ gĩtagwo radiotherapy kana kũmũrĩkwo na ũtheri ũcio wĩtagwo radiotherapy, no ĩyo nĩ ĩgũteithagia kana mũrimũ nĩ mũthiu mũno kana ti mũthiu mũno. Na ningĩ mũndũ nĩaheagwo ndawa ciĩtagwo cia chemotherapy cia kũgeria gũthondeka. Complication cia mũrimũ ũcio nĩ atĩ no ĩtũme higo ĩthũke, nĩ ĩtũmaga mũndũ nginya kĩmeciria wage kwĩĩtĩkĩra, ona ningĩ mũno makĩria no ĩtũme ũgĩe na thakame kũmatĩra magũrũ-inĩ, ona ningĩ mũndũ no akue ĩngĩkorwo mũrimũ ũcio ndũnathondekwo kahinda-inĩ kagĩrĩire. Na maũndũ marĩa tũngĩka nĩgetha tũgirĩrĩrie maũndũ maya harĩ tũirĩtu tũrĩa tũnini, nĩ maheagwo vaccine kana vaccination ciĩtagwo cia HPV, na hĩndĩ ĩyo gĩtwagĩa kamweke nĩ tũkageria kwarĩrĩria maũndũ ma ndereti ya HPV vaccination, tuone ũrĩa tũngĩhota gũteithia tũirĩtu twitũ ona ningĩ nginya tũmwana twitũ rĩrĩa tũrĩ tũnini kũgirĩrĩria mogwati maya. Koguo thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria, ndũgacendũke, ũthiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa mĩtambo, na nĩ tũgagĩkorwo na ndereti ĩyo ya HPV vaccination
hindi wengi thengio muno. Mutumia ni waigwa na ngũrio na kana muthuri ũrathikĩrĩria rĩ wĩrĩga gũtwara mutumia waku pap smear kana na gĩthimi gĩa cervical cancer ambĩrĩrio ro rĩu. Ona nginya thĩinĩ wa insurance itiganĩte nĩ ngoretwo ngĩona atĩ akorwo nĩ package marakũhe mutumia ya ngari, akorwo hihi tarĩngĩ nĩ package ya ũgima mwega wa mwĩrĩ, kĩndũ kĩmwe makũheaga arĩ ta discount nĩ kũrorwo pap smear free thĩinĩ wa mathibitarĩ matiganĩte. Ona thĩinĩ wa thirikari wathiĩ kũrorwo pap smear rĩ tamaka gĩthimi gĩkĩ gĩtirĩ na goro, nĩgetha njĩra ĩno ya mwana kana ĩrĩa tugaga ya mũthamaki tũmĩmenyerere, nĩ amu nginya ũgima mwega wa mwĩrĩ witũ nĩ kĩrathimo kĩnene. Tũgacokagĩria Mwathani ngatho. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega.